Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Samidoh nĩ arakorirwo akĩnyitanĩra na bamĩrĩ kũhurũkia Jeff Mwathi, nĩ mwanake ũrerĩkana gũkuĩra kũrĩa mũini DJ Fatxo aikaraga. Borithi nĩ marathiĩ na mbere na ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwanake ũcio wa mĩaka 23 ũrĩa ũretanio na Samidoh, na nĩ kũrerĩkana atĩ Samidoh nĩ mama kana uncle wa mwanake ũcio. Samidoh na Karen Nyamu nĩ marekinyirie kũrĩa Naikuru kũrĩa mathiko marathiaga na mbere, na video nĩ ĩkoretwo ĩgĩtheremio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, both Samidoh na Karen makĩaria mathiko-inĩ macio, na Samidoh nĩwe ũrakorirwo akĩaria wa mbere akiuga pole ciake, na aragĩcoka arakĩmũhe kanya Karen Nyamu, arakĩmũ introduce ta nyina wa Wairimũ, na aragĩkorwo akiuga we nĩ senator na kĩrĩa gĩakĩmũtwara kũrĩa mathiko-inĩ. Akĩaria ũhoro wa Jeff Mwathi, nĩ arakorirwo agĩtũma pole ciake mũno kũrĩ bamĩrĩ, na akiuga atĩ Ngai ekaga ũrĩa arakĩenda na ndakĩrutagwo mahĩtia. Kũrerĩkana Jeff na Fatxo makoretwo marĩ arata gwa kahinda kuma mwaka wa 2021, ndeto cia mũhuhu ikiuga gĩtũmi kĩa DJ Fatxo gũtigana na mũtumia wake nĩ ũrata wao na hũni ĩno. Icio nĩ story unconfirmed na nĩ ithiĩte na mbere na kwario. Unconfirmed reports ta cia mwanake ũyũ kugaga atĩ Jeff nĩ Samidoh nephew na makoretwo me arata na Fatxo kuma mwaka wa 2021. Agĩthiĩ na mbere kuga, some other unverified sources have it that Jeff was among the many reasons why Fatxo broke up with his wife, na agathiĩ na mbere gwĩkĩra hashtag ya justice for Jeff. Nĩ ndeto tũtagũtenderithia makĩria tondũ nĩ ndeto irathiĩ na mbere gũgĩkĩrwo ũthuthuria nĩ maabitha a borithi magĩkinya mũciĩ kwa DJ Fatxo gũkĩgeria gũtaũkwo nĩ marĩa marakĩhanĩkire. Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.